Gwikirwo kirore kwa mutaratara wa watho wa kigina kiumia kihituku ni mutongoria wa bũrũri Kenyatta ni kwarahũrĩte ndereti ya kũgĩa na kura ya mawoni kũnyihanyihia iturwa imwe kana gũteanĩria ingĩ itemi-inĩ rĩa kũgũithia garama ya kũrĩha magoti na ũitangi wa indo cia mũingĩ. Kiumia kimwe tu thutha wa mũmbunge wa Soi Caleb Kostani kwandĩkĩra marũa spika wa bunge Justin Muturi akienda kũninwo kwa bunge ya Senate iturwa cia bunge na arũgamĩrĩri wodi ya gũthukio, atongoria makĩria nĩ mamũkĩrĩtie ndereti ĩno makĩendekithia kũgĩa na kura ya mawoni. Kũringana na seneta wa Tharaka Nithi Profesa Kindiki Kithure, Wanjiku nĩ ahotereirio nĩ mũrigo mũritũ wa kũrĩha magoti na kĩhonia gĩake kĩngĩonekana gũcenjia gatiba kũhũthahũthia maũndũ. Na hii ni maoni yangu binafsi, ikiwezekana katika wakati mwafaka tuangalie katiba tuibadilishe ili tupunguzie mwananchi mzigo. Akiaria kaunti-inĩ ya Meru, Kithure ũrĩa nĩwe mũnini wa spika wa Senate nĩ ongereire kuuga bũrũri nĩ ũtete mwerekera wa ũtongoria ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kuongerereka kwa ũitangi na ũici wa indo cia mũingĩ. Ile shida ambayo Mheshimiwa Rais na naibu wa rais wako nayo kuendesha hii serikali ni kwamba katiba hii mpya ni katiba ambayo iko na gharama kubwa sana. Mlisikia rais yeye mwenyewe wakati alikuwa anatangaza alisema shida kubwa ambaye pesa nyingi ya nchi hii inatumika kugharamia uongozi ambao umekuja na katiba hii mpya. Handũ-inĩ yake mũmbunge wa gũthukio David Sankok nĩ atũgĩrĩtie rendekithia rĩu kũrĩa augĩte nĩ eharĩrĩirie kwehera gĩturwa-inĩ gĩake kũrĩa arenda iturwa ciothe cia gũthukio iteanĩrio. Wakenya tumeona tuko na mzigo kubwa ya waheshimiwa kuwa wengi kuliko raia. Kwa hivyo mimi niko tayari kuunga mkono ubadilishaji wa katiba ambao itapunguza mzigo kwa Wakenya. Punda imechoka ya imelala. Sankok nĩ ameneirie gatiba ya bũrũri akiuga ĩkoragwo ihũire mahoro na uguo ihinda nĩ rĩkinyu ĩteanĩrio. Gharama yenye tutazataka ni ya kupiga tu kura hii ya referendum ya kuuliza kama katiba mzee ama mpya, alafu ile mzee kwa sababu iko kwa shelf tulete kama hiyo sasa ndio itatumika. Tuachane na maneno mingi kwa sababu experts hizi wanatusukuma tubadilishe katiba ndio wapate kazi. Mĩario ta ĩno nĩ iguĩkanĩte kaunti-inĩ ya Kilifi kũrĩa thirikari ya kaunti ĩyo ĩgũmĩirwo nĩ wagi wa mbeca ũndũ ũrĩa werekeire gũthatia mĩhang'o ya ũthii wa nambere kaunti-inĩ ĩyo. Kulingana na ile hali ya usawa, hii kaunti, serikali ya kaunti inafaa imereceive bilioni kama 3. Kufikia sasa imepata milioni 500. Sasa hata kama wewe ni mratibu wa mahesabu, itakwambia kwamba hakuna kitu serikali inaweza kufanya isipokuwa kulipa mishahara na watu kwenda kazini na kurudi nyumbani. Kwa hivyo mamwe marĩa ya Kenya marenda mamũrĩkwo werũ kana mateanĩrio nĩ bunge ya Senate iturwa cia arũgamĩrĩri atumia, arũgamĩrĩri wodi ya gũthukio ũndũ ũmwe na aruna wa bunge na kamĩtĩ cia gĩgatiba inyihanyihio.